utugi na thani nginyeririo ni Jehova niguo ndimugoce ngwina mothe taita kaina rucio ugugathe ni muhia rwimbo ru rwa trendire itari nginya thimu. I mean rwimbo rwathire rukindiga ndari na githimu kiho getagwo gitekno no na matekno mama matungu matekno mama maigara wao yani matekno mama maigara ibuku riu ria gukira akagia tataga kahora kwanza mathiri ndahutikaga ni kuhutika mzai twatindire status wiki nyuma my children my children I love you so much. My children are doing well. They are on TV. Yeah, thank and I'm like hoya Ngai never give up endelea kuina tiga kuina tondu ni kureinwo ina eta gote eta ministry Geitheka muno murerwa muhia wa maingi media gunyitoka ni muthenya wa umuthi. It's another beautiful day turoka imwe kwa kuma guku mukawa-ini wa Ruiru Rainbow Resort. Karibu sana mitambo-ini ndi mwendete muno ndo wa guthie na mbere gutu subscribe ku like video citu gutirorera oro hamwe na gushare video citu maundu macio makiri mothe. Oho njitikirie gudirikanie enje muradigwo ni gitu giki umuthi turona nakio ni turathi tu upgrade ta mitambo. Anyway jitikira guririkanie ni tuko tunyitirirwo ni kambuni mwanya cio-ini citu imwe yacio kambuni ya Mouse Properties Limited na kure mwena wa Matu no turendia kuria twina project ithatu imwe itagwo Bethany Estate ingi itagwo Townsview Estate na iyo ingi itagwo Townsview Estate. Townsview ero mashiringi 430 Sunview ikauma shiringi 299 na Bethany area njeru muno makiria turahingurire ero mashiringi 350. Ugifatara uko ukigwatira gafuroti gaku urafatara ukena shiringi 35 to 50 kuringana ni project iriku waigerera ugacoka mugatithania kahora na tondu tuigirite mahinda ma Christmas this don't enjoy brot ni ikwambata muno ni njui kana ni wega ugure ihinda riri sitana shoot hindi andu magoko makigura ingi tondu ndu kihindi-ini kiu kia December aria mararuta tu saving aria maracoka bururi-ini kuma mabũrũri manja aria maracoka kuma kuria Gulf hindi nio makoo makigithia muno uguo tengera ugure thaa ici onoko na December no twako na cio twako twikwenderia na ugibuka thaa ici ri kiundu giki gia festivity gitigo ko affect bei yaku ndikumbata tondu kugura ihinda riri tondu wa buku ihinda riri ungienda ukorwo ukigwatira gafuroti gaku itikira kuhura namba ici iragera hau screen-ini yaku waranirie na mama Mouse muko mugitirithania nitwacokereria na muthenya wa umuthi ndi na mugeni utugeneire guku mitambo-ini she's a gospel musician na ni akoretwo agitukenia muno na nyimbo ciake and I felt ni young generation ni Gen Z ona kile ari ona rugano agikorwo agituhe kuona ni akoretwo agika wega muno nyimbo-ini ciake na ndangiago maundu maingi tuko tugishia thabari yake ukorwo nginya ukimumenya na maundu macio makiri mothe nituko tukiere muthenya wa umuthi uguo ndugathie ore mitambo nginya ria turirikia no thie na mbere na go subscribe thini wa mitambo ya muhia wa maingi media. Uhoro aku Loise? Kafio. Karibu sana. Asante sana. Wenda guthukiria maiki. Ndio na uri. No ria kwako gwateretha. Ndio kwako gwateretha. Ndukigeithia mwiroreri. Mwiroreri wa muhia wa maingi TV. Niguo etagwo? Niguo etagwo muhia wa maingi media. Muhia wa maingi media. Yes. Ndakugeithia ithu tugithanagia ni ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani wi mwega. Ukaiga? Na nikauga? Ndi mwega. Ndi mwega. Aya. Mwiroreri wa muhia wa maingi media ni ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani muriega. Turiega. Yes, ni njitaga Loise Mwangi. Kairitu kanini kainaga. Kairitu kanini kainaga. Agacerika no kuina koi. Kahumbitwo riri ni Ngai. Niguo. Na nyimbo igathie biu. Yes. Wow, Loise umeta ku? Ni nyumite ya Ndarwa guciarwo. Yes, kula cash crop. Na nikio hana atai muka nairo. Kaigo kehumba riri. No nyumite kuria gwo mwena wa Karangatha kwa haraka. Kuni kwa jiarirwo. Ni my dad ugwitwo Peter Mwangi. Na my mom ugwitwo Salome Wanjiru Mwangi. Wow. Yeah. Na ngakure mwena wa Karangatha ni kuri kiundu kiu gia kuina. Muno. Ndi mundu etagwo Ashira wa Karangatha. Kana etagwo thia? Muini wa tene. Muno. Ndetio ku. Yes. Nyandarua ni muri iheo tondu na tungirora ri. Tungirora
Tungirora Baby Top. Samido. Baby Top nĩ mũini. Nĩ mũtememerekia. Iheo. Iheo. Samido. Yes, Samido. Jose. Wote. Ona Fatuno wako? Ona JJ. Na Bishop JJ. Wote ni kaunti ndathime. Yes. Nyura kindu ndĩũragia nĩ rĩrĩ. Murang'a rĩ. Mary Lincoln no Nyandarua. Murang'a twahĩtĩirie hawe. Ukwenda mwĩthuthuria ciana cia Ngai. No twarĩ na Wanjaro na nĩ mamũrogire. Ndaugira kamera-inĩ. Ucio mũrugamo wakwa. Anyway, karibu sana Loise. Asante. Nĩ twendete ageni. Thank you. Na no nyende tukorwo twĩkava ino thabarĩ yaku kiasi. Yes. Tucoka kwaragia maũndũ maingĩ nĩ njũĩ ũgĩũka nĩ kuna maũndũ maingĩ tũkorwo tũkĩaria. Ũgwĩkora atĩa ũkĩina? Rĩu okay, no harĩa mũndũ ambagia we kairitu kanini ugakora ni kwanza ndakoraga tarũ rĩrĩa tũthite market together. Ndongania twana to cousins. Arĩa angĩ rĩu mami witũ makĩruga rĩu nĩ thigũkũ. Ithuĩ nĩ twĩ handũ kaharo-inĩ. Rĩu nĩ tũnogirio nĩ ithako. Tũnogirio nĩ ithako. Tũkoera rwĩmbo igũrũ. Kuina. Nĩ ndarũkũithagia. Nĩ ndĩrona gĩkũrinũ. Eni. Tondũ nĩ ndĩreirwo gĩkũrinũ-inĩ. Actually my dad arutire kĩremba ona kĩarereirwo kĩhũkũrinũ-inĩ. Arutire kĩremba niĩ ndĩ kana. Ũrĩ kana kanini. Ndĩ kana kanini. Nawe wakũra ũrĩ mũkũrinũ. Nĩ ngũrĩte ndĩ mũkũrinũ kuma ndamenyire nakĩo. Okay. Yes. Rĩu nĩ mwambi kuina harĩa mwĩtwana gũkĩina. Yes. Ndarĩkia gĩthomo. Ndarĩkia gũthoma. Ũkũrĩkia rĩ by the way. Ona ndũnyite mĩaka ĩrĩ nja. Akĩanĩrĩra. Akamenya nĩ baby twĩnayo gũkũ mũthĩ. Okay, nĩwe thiĩte kũinĩkĩrĩra. Ndĩrĩ mũkũrũ mũthuri. Kũringana na tũkiuge. Yes, nĩ ndarĩkia form 4 mĩaka mĩingĩ mũno mĩhĩtũku. Mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku. Ta ĩtano. Yes, nĩ ndarĩkia form 4 ndathomire thukuru ĩtagwo Kiambaa High School. Wĩ mwena wa Banana. Ithuĩ tũrerirwo Banana gũthomera thomeire Banana. Okay. Mumire ta Nyandarua mũgĩũka Banana? Ona rĩu nĩ kwĩmenyera twaciarirwo Nyandarua but nĩ kwĩmenyera ndemenyera Banana. Twarererwo Banana. Yes. So nĩkuo ndarĩkĩirie nginya gĩthomo gĩakwa gĩa form 4. Na after form 4 nĩguo ndagĩire na mũthuri ũkũnyita guoko. Mũthuri. Kũnyitĩte mũthuri. Ate kama form 4 ngĩnyitwo nĩ mũthuri. Ndigũkora tegeria cĩra basket. Ndauma form 4 nĩ ndakoretwo nyandĩkĩte nyĩmbo nyingĩ mũno tondũ nĩ ndirikanaga rwĩmbo rũrũ rwa utugi na tha rũu ndainire rwa mbere. Na nĩ ũngĩatũhutĩria rwĩmbo rũu? Rũu rwa utugi na tha. Ndokĩra ndĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩmenyaga atĩ ti kwagĩrĩra nĩ ũtugi na tha ndiĩ nginyĩrĩirio nĩ Jehova nĩguo ndĩmũgoce ngũina mũthĩ ta itaka-inĩ rũciũ ũgũgathe ngũina mũthĩ ta itaka-inĩ rũciũ ngathĩrĩria wega wa mũnyũmbi nĩguo narĩa matoĩ mamenye ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ. Na nĩ nyingĩ. Na nĩcio. Rĩu nĩ woka rĩu nĩ kwandĩka warĩkia gĩthomo. Aca ndandĩka rwĩmbo rũu ndandĩkire ndĩ form 1. Wandĩkĩte form 1? Rwĩmbo rũu rwa utugi na tha. Ndirikanaga wega mũno. Ndandĩkire rwĩmbo rũu ndĩ form 1 tondũ ithuĩ gwitũ nĩ twathoma na mathĩna maingĩ mũno. Actually mũhĩa niĩ ndaingĩra form 1. Sister akwa wona tũkĩina nake mũtungu kidogo. Shikiki. Athire form 2. Our second born agĩthiĩ form 3. Fourth born agĩthiĩ form 4. Rĩu twathomire form 1, form 2, form 3, form 4. Mũbuatanĩte ũguo? Tũbuatanĩte ũguo. Tũtiganĩte na mwaka nĩ ndĩ wa kana gwitũ. So nĩ wakoraga nĩ twaingatwo. Twaingatwo ithuothe nĩ kwaga bithi. Twaingatwo ithuothe nĩ kwaga bithi rĩ. Mamu witũ akarigwo atĩrĩrĩ ngwamba gũcokio wĩ form 1. Kwanza ndaingĩrire njereirwo tondũ niĩ ndaingĩra thukuru faster. Ndathomire wiki ĩmwe gũgĩthio midi. Waingĩra ũcereirwo biũ nĩ kwaga finances. Rĩu mamu witũ twaingatwo twacoka rĩu thukuru twaingatwo rĩ arigagwo ngwamba gũcokio ũyũ kana ngwamba gũcokio ũreka form 4. Kaba ũrĩa wĩ form 4. Ambe arĩkia tweherere. Ambe arĩkie rethi. Ahingũre jam. So
tulisoma na challenge mingi sana. But rĩrĩa ndĩingatagwo mũhĩa, actually ithuĩ tũingatagwo. Tũingatwo tũkauma na mabuku tondũ tũĩ tũtirĩcoka. Tũgũthiĩ gũthomera mũciĩ tũthiĩ Kibaru. Actually no wakora nĩ tũingatwo tũgathiĩ kũhũra nguo mũndũ. Kũhũrĩra andũ nguo. Ai. Na tũkarĩ wega mũno tũkainũkĩria mami witũ mũtu. Twĩna cikiki. Ũcio wonaga hau. So, rĩu nĩ ũndũ wa period ĩyo ya kũingatwo mũno nĩ ndonaga nginya time ya gũ-compose nyĩmbo. Na gũthoma Bibilia mũno. Nĩ wonaga time njega ũngĩ-compose rwĩmbo. Tondũ mathaa wĩnamo. Ndĩna mathaa, ndirathiĩ thukuru. Koguo nĩ watengaga mathaa ma gũthoma. Na kwandĩka. Ma kũina. So mbere ĩyo nĩ ndandĩkĩte rwĩmbo no ndirĩ ndarũina ndĩ primary. Ina kuma rĩrĩa mwathani ndaciarirwo. Rũina rũiyũ. Ndirenda na mũigua thatawe Ngai. Rwathiaga ũguo ndĩ primary, ndĩ class 7. Ndambire kwandĩka nyĩmbo gatene mũthuri. So rĩu rĩrĩa ndarĩkirie form 4, I have an uncle etagwo John Jays. Ndĩmuonete. Ndĩmuonete. Etagwo John Jays. John Jays otora mũthia kanitha after tutawĩra nginya mũthĩ ũyũ itekũhota kũina. Ũrutaga ũkĩinaga? Ngĩinaga. Interview nĩ hakuhĩ twĩke ũkĩinaga. Nĩngathiĩ ngahutia. I like your energy by the way. Thank you so much. So makĩingĩra makĩkora nĩ kũina ndĩrĩ na ngĩthambagia indo. So rĩrĩa maingĩrire nyũmba rĩ mambire gũkũria mamu atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ wakoragwo na thauti njega rĩ ũrĩ wamũgeria gũthiĩ studio hĩndĩ ndakorwo ndauma form 4 ona ndũrĩ ndũramenya tiga ona ndakorirwo ndauma form 4 no kawĩra ndandĩkĩtwo Kĩambĩa eta hena handũ takinyĩte tiga gũtheka mũthuri nĩ itũra ritũ ona nĩ rĩtwa ndarigwo harĩa rĩu meno kuma utakinyĩte Rwaka indo Rwaka town hena ka shopping center getagwo Kĩambĩa ndandĩkĩtwo hau wĩra wa kwendia indo cia thitima. So hĩndĩ ĩyo nĩ ndauma form 4 ndaumire form 4 ngĩkĩra wiki igĩrĩ ngĩandĩkwo wĩra. Akĩrĩ na bahati. Bahati amwe rĩ favor amwe marĩ ũgĩcagĩra marĩkire last year. Akĩrĩgwo nĩ favor ya Ngai. Nĩ favor tu. So rĩrĩa ndarĩkire ndo ngĩingĩra nyũmba rĩ tũkĩambia rĩu ku have some talk nĩ ũkĩona gatalk karĩa ga family cũcũ anga wako tata nyina ng'ania garekire nĩ arahika ciathire ciikũrũkire tũrĩ o hau rĩ anko akĩnjũria Loise tondũ ndaigua wĩna mũgambo mwega mũno wa kũina no wĩine I mean no thiĩ studio record rwĩmbo rwaku wĩna nyĩmbo wandĩkĩte niĩ mũhĩa ndũrĩte ndĩ confident. Bahati wĩna rwĩmbo ndĩna rwĩmbo na ti rwĩmbo nĩ nyĩmbo na ndĩ high school ndarĩ CU chair lady. CU chair lady. What is CU chair lady? Yes. Ũkĩndũ gĩtihĩndĩ kĩambĩrĩria. Tihĩndĩ kĩambĩrĩria na nĩ ndainaga mũno ona nĩ njũĩ classmate arĩa kana schoolmates. Arĩa mekuona video ĩno nĩ moĩ. Na mũtwandĩkĩre hau muona. Mũtwandĩkĩre hau. Mũcatha. Kũrĩa banana. Nĩ ndarĩ CU chair lady na nĩ ndainithagia mũno cukuru. So nĩ ndarĩ na confidence ya atĩ no nyine rwĩmbo rwakwa tondũ before that the form 2 hena indo Kish wa Muthoni. Kish ndĩmũĩ mũrata wakwa. Kish wa Muthoni TV. Kish wa Muthoni tũtikĩmũdanceira mũno nyĩmbo ciake. Za kitambo 2019. Mnamdansiaga vizuri. Na nini ndamuyaga backup. Akaina nayo kamubaka. Akaina tukamudansira. Ndakwĩra. Ũguo na kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũdance ti hĩndĩ kĩambia. Aca ti hĩndĩ kĩambia no mũthuri kũdance mũno no kũrũga njũĩ. Kũdance mwĩnĩre waku nĩ wamenya tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũinaga ũguo. Wow, thank you. So twambirie hau kũdancera Kish. Kish no watũmire niĩ ngakinyanga studio tondũ nona nĩ anguaga gũthi kũmũhe backup tu na brother akwa. Rĩu rĩrĩa ndakinyire handũ ngĩrwo atĩ nani nĩ ngũ support nĩ mũthuri ũcio gwĩtwo John Jays. Atĩ ona kĩrĩu nani nĩ ekũni support. Thiĩ ngarute nyĩmbo ciakwa ta icio Kish ainaga. Ũkiuga Ngai nĩ oka. Ũcio Ngai nĩ oka. Ngĩkora Kish ngĩmwa mũthuri thai. Enako. Beko. Ndoke. Good news. Kish rĩu ndanageire Kish rwĩmbo rũu rwatũhinatha nona nĩ ta mũciari wa wĩini. Wĩini-inĩ. Yes. Ngĩmũnengera akĩrũthiĩ through akĩnjĩra aca ũtugi na ndandĩkĩte tha na ũtugi akĩnjĩra ambia na ũtugi na tha
Titha no tugi. Titha no tugi. Abia no tugi nada. So akaenda hivyo tukicorrectingi ogwo na tugethie studio na muigirira rwimbo muthuri na video karitaki ate muire ko video twaire like Naivasha iyo video iwezete kuweza na murehi wa video ino no John Jays. Wow no destiny connector waku ni muthuri wa fata ande muhete gite ona ndi mwendete muno bana nderoragira nje ni akuona channel ino ya muya wa Maige Media na ndi ndio ndio kuona anko hare hothe ori John Jays Ngai witu akurathimage muno no menyaga ndi ori handu ngoro-ini yakwa niguo Ngai witu akurathima amen yes riu ri ni muya rwimbo na andu ngi makuya rwimbo ri ora ni uguthio ona wine ona wigirire ona 500 kuruta video ni riu gibero akiria kiritu ni rwimbo ruyukio ni andu rukinyire andu urukinyie marendio-ini hau guguthia atia kegwere muhia ni ginya thaici ona ndiri ndaerewa I mean nige favor tu Ngai aheire na kihe rwimbo ru favor tondu nie muhia rwimbo ru rwatrendire itari ginya thimu I mean rwimbo rwathire rukindiga ndari na githimu kiho getagwo gitekno no na matekno mama matungu matekno mama maigara wao yani matekno mama maigara ibuku riu ria gukira akagia ndataga kahora akagia ndataga mamessage gikahanyi riu ona wambinda wachat na mundu ukaderiti tondu no iri yani anyway hindi riu njandikitwo wira haria kiambe andu kariganirwo riu rwimbo ni rwa hiti ndirio hau njandikitwo wira ni rwathie na andu marwitikira na ni ngithie kuhingura TikTok account kwanza tondu rwambirie wega gutrendera TikTok ndingihingura thimu ndingihingura agakia data ekahora ni mubire mathimu tukora mukire na mwai wa thimu ne kish abathani no mwai thimu yo no ningi mucokagiria ngatho ni ageretie kugia na githimu kinene ogwo mundu akaino ageretie so rwimbo rugitrend Ngai akiruhe favor rugitrend TikTok riu ni ndambigwitwo tu stationi radio ndiana gutire kundu ate ni ndida mana nguhenirie no ambie gwitwo radio no ona ndu ona Nairobi no hoy okay no to radio ndato radio TV station kish no he mwanake ni muthuri sorry etagwo DJ Sesmo ndiukani umo I know him DJ Sesmo ni muthondeki wa poster woma muthuri ucio angikohe mundu wa njururia station ni Sesmo Sesmo ajiraga Loise tuthie ndira thaisi de TV ina uka etagwo ni ma TV uguo agithi guthaka nawe agwita ni ukaina ngaina uguo akajira Loise kwena event handu hana DJ Sesmo koriu andu matioi niwe Destiny connector yakwa na Mati wa Janet no watumi mwacemania na Martin DJ Sesmo no watumire tugacemania na Martin ritaria mbere uguo to turatunaga Martin kameme ukori ungimukinyira atia Ngai tungimukinyira atia ma but DJ Sesmo nake Ngai amurathimage aria hothe ari tondu kwari na kigoco kinene muno kiari ruiro wa talam ndari horo wa last year by the way bethe mwiroreri ti horo wa tene ti horo tene wa tene ndio igwa na githomo ararikirio rori ndia kugita ndakauga no igwa ni ethitanga okay ti tene horo wa tene so DJ Sesmo agitwira kigoco giki gukoro kameme live na badi othe ya Martin wa Janet meguku tondu muhunjio etagwo Dan wa Mariam arihite kigoco kiu kia Martin wa Janet na mitambo ya kameme yothe yothie gwake gwekirwo handu nja kwaconetio kuihura ndi ndona andu tacio ndona ategathi go perform andu tacio ndona so Sesmo agitwira inyu aini metwo mpande akenjera Loise haria Martin wa Janet egwitira aini
uhakikishe ona we ni wa no hamba kimixela aini acio megwitetwo ri gutukanirie ku kengwire kuthira ihinda wega by the way rĩrĩa wona opportunities mwiroreri use it well huthira kanyaka wega no kuraringana ni opportunity ya nyingĩ opportunity ni nyingĩ no haria wonera ka opportunity kega kahuthire wega tulikula ndomba etagwo ndomba kana nĩ ndo kare ndumba ũrĩa getwo twarĩire rwĩmbo mũhĩa mwangu kenayo ate akituliimba airitu muinaga nao sisters yaku rĩ rĩu mũkwambia ĩyo nĩ ore performance ya mbere ya mbere njega nĩ mwebangĩte mũgoka gũ perform gũtirĩ dance ĩno yokire atĩa dance ĩno rĩ nĩ kairitu kareka form 4 gaka ka sister gakwa rĩu gaka kanini ne ka dance akahiyo muno kana shikiki I see acio nĩ mokire na dance yo but ako kadem ako ka sister yangu kanaitwa Recho niko kaigire atiriri actually Friday otuko nigetha turoke Saturday gũcitu rwĩmbo rũu rũtuhina thai niguo twa practice akari dancing ke no akiona agitwira atiriri Gwina mothe no igwa biti kaina rucio gwina mothe taita kaina rucio akiona ai etonge koguo mutwe soke to cross moko koguo tuthiania na biti tugathie na rwimbo aingi kaingiana ni ma ndagianire ndakomirwo tukumugima kinya ngenyita riu ri ni mwe perform ria mbere kuria ruiro na mweka ino dance andu mekomeyukia atia I mean ando ginya ni kugega marugame akurino maraumire ko turaumire ko I mean ginya mwe ni kuhagaya mahagaire marugame matwiroragire utukini na ithuĩ twaguthire rwĩmbo kuigirira riu Martin wanja twarekia riu andu magitugiriria riu Martin wanja netacoka stage nigetha ine kigoco riu live nigetha riu guthi mathiĩrĩ he taiguire turitu tutuma haha na nguo cia yerũrĩ twiha abatai tuini ni mucoke riu ni kwiganithia ndahuragira ngitamuko ngai twathĩire rwĩmbo ate twathĩire rwĩmbo matukiina tulicheza kasisi kuthire idai nginya mugitikirika tugitikirika riu hau niho Martin wa Janet okire agituria no muhote kuina live ngimura actually na ndire nane dainaga kanitha-inĩ but mostly worship ngimwĩra actually nĩnyithagia mũno kanitha-inĩ Martin wa Janet na rĩu ngamwarĩria na gĩtĩo na ndĩmũtĩĩte mũno, he's my boss nĩguo na akĩnjĩra rĩu tũgũthiĩ practice for 2 weeks only and then to qualify tusonge nalo muingira TV kengwire muthenya ũcio wa kuingira kamemere ya mbere poster yote social media yote wikia watu wajue tuko kameme so uteka meme omothe tukigoca-inĩ kĩa Martin wa Janet so ati twahũrĩire andũ othe kũrĩa gĩcagi rĩu hĩndĩ ĩno classmate marauga atĩa hĩndĩ ĩno rĩ rĩu nĩmambi kũmaka tarona thaici tondũ na mwaka nĩ mũthiru kweri kuma warĩkia hĩndĩ ĩyo rĩu ti thaa ici hĩndĩ ĩyo mwaka nĩ mwathi show ya mbere rĩ mwaka nĩ wathirĩte kuma ndwathirĩte I mean no ngĩingĩra platform-inĩ ya Martin that is 6 months in the industry I mean ndauma form 4 to ndaumire form 4 December the following year last year ngikara January February nĩguo ndainire mũico-inĩ February mũico-inĩ na rwĩmbo nĩ rwathiĩ so ndaikarire mĩeri ĩrĩ peke yake ngina mĩeri 6 no waingĩra TV in a short period of 6 months ndaingĩra TV-inĩ ndahotana gĩkombe kĩa Merori Gospel Awards I remember uprising artist of the year nĩ Ngai ni Grace ya Ngai nĩ Grace rĩu rĩ no waingĩra TV ndaingĩra TV andũ akonye magĩkuona kwanza mathĩrĩ ndahutĩkaga nĩ kũhutĩka emsai twatindirio status wiki ng'ima my children my children I love you so much my children are doing well they are on TV thank na thabarĩ yathiĩ na mbere wega but Martin
ndimorerera hanini but nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkũnyita guoko na kũnyite I mean no werekirie no wĩrutire moko-inĩ ma Martin because through that platform nĩ nyonete maũndũ maingĩ mũno happening in my life opportunities mingi sana ndoni ni ratwirwo ambassador wa Spencer premium yes restaurant ya mutu ni ndirona ona guo hana ni Spencer ra ngijukira mutu umwe ni ndikihe rekerabirie kuria ngima Luciana rame modo aka ndiona kirora nayo kirathiri kugikora nego murengurehera kahika ugakarehe Sunday ni ngaka rucio ni rucio by the way ugakarehe rucio haria Blue Springs kuma thainyanya nego ngakahe Spencer premium nagacemania na Auntie Loise ni ukinyire gwitwa auntie yes ni mwathi wega Loise ni ambirie kumenyekana I know industry no to ni ngoretwo kuo ri yes ni kuri challenges na challenge nyingi ciokaga kwi mundu uretuma that's a matter of fact na mundu urara icinda ihenya ni gukona bara nyingi I don't know do kana no ni this experience yeah sure how was it ati no wakora andu mainite miaka 10 matire makinya TV amwe kwi mainite ona 15 matire makinya guguthia ate riu andu manjuragia atiriri uzo mundu akuhurira thimu Loise jitagwo ona nona this riu nyinite 7 years ona ungirora nyimbo ciakwa na imwe ona itikinyetie views igana Loise niki wekire what did you do Loise nikuwahakanire ona ni gudiroria Loise niki wekire rwimbo rwakwa tikona wina rwimbo rwa mbere na ruhit ulifanya nini Loise what happened niki ni waina na andu acio ama TV kana ma radio mbere yo gamera ni ona guti mundu tu waine no uguo tu ni reke ngwire ni ona ni ndigagwo urona tukanirwo ni muturire ukarigwa like Ngai yani Ngai no akugegie muhia Ngai no agegie mundu ona we ukarigagwo atiriri yani Ngai na nikio kwiragwo gweterera tikuina na after rwimbo rwo turinatha rwa mweterere na riu ni ugutuhutiria yes after tuginatha niguo ni undu wa gweterera Ngai gwakwa na challenges iria ndanagia na mathina maria twanagia kwanza ithuĩ tukirerwo gwitũ ntwarerwo na thina muingi muno no ni twetereire Ngai na ihinda riria riakinyire atugegirie ati ni no nyine rwimbo rwa mbere guo na Ngai arwe favor rwo tumakoragira thimu Loise tariki wekire and I'm like hoya Ngai never give up endelea kuina tiga kuina tondu ni kureinwo ina eta gote eta ministry ina tiko ina to no ginya wine kana ginya urute rwimbo o mweri ka to ginya tondu ari angi ni marina nawe wine ina rwimbo rweta ministry ina Ngai tari Ngai urainira actually na Martin wa Janet ni andaraga muno tondu ni gikarite industry ni mundu koretwo industry miaka mingi muno akajira Loise there is no gwetwo kundu kuingi ni uguthie go perform ni uguthie ona kuina tathie winire Ngai ona despite ati ni urarihwo kana ki thie otungate nego tiga gutungata teto ni undu wa mbia thie otungate Ngai tondu nekirite kio kiu thiini waku na kia kurihe nego so igenda kwira uprising artist na ningi muno inbox muno na ni maignite muno ndamakaina nginya miaka mingi igenda kumero mutigakwe ngoro angikorwo wingirire industry-ini ino urongereire kugocithia Ngai ni undu wa nyimbo icio wandikite kana nyimbo icio winaga never ever give up don't you ever give up endelea kuina ndoe rwimbo taru nyimbo cia tene niguo thaici cirahit taru kwe muino etagwo Firirida rwimbo rwake rwa hit after over 30 years 40 years like ndaigure rwimbo ruru Ngai erire Jeremia ni ndaguthurire Nejoe we wakwa ni rwa tene na rwimbo ruru rwahitirio ro riu na ruru rwa riri rurwa alanaro na bilha I mean rwimbo ruona andu mararumenyire thaa ici rwa 4 years ago exactly difei akere ekegasha maoke I mean ruramenyekanirio ro riu hahe na muini inite miaka irima rwimbo rwake ruiguagwo ni ona ciana cia please
don't give up. Don't you give up. Madokana kwe ngoro angikoma wingirire industry ino urongoreirie gutungata gutire hende Ngai ari atiganagiria andu aria mamutungatagira nego mena manaroho exactly we endelea na ndukana kwe ngoro uthie na mbere kuina push push just play your part nego taru mamutwanjiraga Loise ina ikira rwimbo YouTube rwimbo ru rutikwaga andu atano ruria rukurathima Ngai akurathima nego ru ona angikoro rurerwo ni andu kiria ngiri imwe rwimbo ru andu acio ngiri imwe acio nio Ngai athiriirie rwimbo ru na nio makuite kirathimo akirigwo yes riu ri rwimbo rwa mweterere tuhutirie ngicoka kuria ciuria iria ndirenda kuria okay na ciuria ni nyingi rwimbo ru ni watumire thie coast kundu tai ndathie ndwari waranga coast mwathi na ndege kana na SGR mundu wa Ngai coast wathire atia ndutigana horo ati wa guthie tate ni ndakinyire ni ndarandire kuo na the same person John Jays no gutuma thie Mombasa no we go sponsor I mean rwimbo akikoro he rwimbo John Jays ni ndoka nguririkania matwinene kuri Ngai wigocithagia na niothe mamwetagirira mutarara uteguthangania tondu ciraniro ciake ni na mina ucio werire Iburahĩmu miaka ya kombo yathira nĩngũka kũrora ndokona ndĩmũhonokie yes ati nĩ ũndũ wa thĩna na ruo rũu ũragerera nĩguo Ngai nĩaroka gũkinya mũico no nawe nĩ ũmweterere just be patient na ndũgakue ngoro no thiĩ na mbere na kũhoya ĩni riu Loise ndainire ndaina aina amenyekana na atuika nginya brand ambassador thesho wa brand ambassador kambuni cigana igere ndina Neema Land Investment na ndina Spencer Premium na ndina ngeretwo Milopa Fashions. You have three companies. Yes. Kiuria andu aingĩ mainite na makaina muno na maritwa maona magathie yes but matihotete gutani fame yao yes into brand korwo ati riu ri ngumo yaku ri ni uramigarura ukame monetize ukahota gutuika nginya brand ambassador to ni andu aingi mainaga na aingi wakora mundu ona ndare brand ambassador kambuni ona imo yes yeah tacoka kiuria gito ndinakielewa kiuria ni riri kugarura ngumo ukamitua brand okay Rwiko mundu gia nginya views million na no brand ni zero ndari na brand yes uria ukuhota kugarura ngumo yaku weji package in a way ati nginya company ta Spencer a big company a very big company niguo tondu reke ngwire na gukonja watu hutuona by the way actually andu aria taru koraga ati video yaku kana for example ni upload video ona kana bisa ena over 20,000 likes na hede ona ne video kana bisa riu andu acio ni aria mamiona na ma like ya andu aria mamiona mathi mahituki no ni mamiona ni aingi ona gukira ma like sure so ingenda kwira muini wiha na maybe ni ari fame ni wega kuingirania na maundu maria mangi ona yo mangi guteithia muturire-ini nego tondu ke ngwire muhia apart from singing ona he andu angi magagira singing that is side hustle by the way but Ngai ni akuheaga kiheo kiu nigetha gakuhingurira opportunities tondu ni tigane kuina Spencer Premium ndingigakuona ona ndingikanyona ona Neema ndingikanyona nego so tigane ni kiheo kiu Ngai akirire thiini wakwa Ngaina na andu makinyamukiria bethe angikohe andu njokegeria ngatho muno ni fans nego mafans akwa inyu ni mutumaga taru andu acio Spencer Premium magoka page ni yakwa makona uria irakura makona uria mura comment how by the way they are always positive ona gigutiga andu a gutiga agurukie ri atatu 1 acio matiaga muno gutiaga muguruki gutiagaga so tigane yo by the way mafans aitu nego Ngai witu amurathimage muno tondu inyu ni nyumutumaga makambuni macio magoka ni kambuni ingigagwita ikoe thuthuritie wega gwika background checks yes nego na magagwita magakuhe wira so ona inyu tumucokagiria ngatho muno na ingenda kwira muini wi hau na fame na maybe ni the brand ndeke tuona muhia tukona kindu mukona something
Mwana Loise mukona Spencer. Mwana Loise mukona endagia migunda. Nego. Mwana Loise mukona endagia nguo. Yeah. Ciano. So ni poa ona no itomaga ogro. I mean ona waina at least ona we na companies ora advertise dokana thiethe. Ndungithie Ogo taru we this ru ona maybe ona do robo ru ya ndala uchuro ino atia. Ona next itakiru we. Ona ndoro we but unajua na advertise Spencer. And I know Loise Mwangi. Na ndio Loise Mwangi. Yeah. Na nela advertise Spencer. Nego. Kogwo ne jaga brand remwe ne jaga tondu ne tomaga wikare na o haria urathi ugithiaga nduraikara stagnant ukometa handu hamwe nduraikara kanyaki ndurakoma kanyaki Shebed Saban ndũrakama kanyaki-inĩ Shebed ore ireku aria ũkuo mũthuri ũcio twĩrĩgĩine hĩndĩ ya event ya concert ya Martin wa Janet ngwendaga goka rũciũ na nĩ agoka rũciũ ngwendaga nĩngũmwĩta haha twarani nĩndaiguire nĩ ya launch initiative ya Boy Child by the way nĩ atuĩkĩte mũtarani nĩ aratara andũ ndakwĩra atũthomithirie twĩ mũcemanio-inĩ wa gũbanga event ya Martin agĩtwĩra andũ nĩ arwaru taru ukiona muhiano ena mutwe mwega muno agithira bara ona akihojia andu haha no maikie kihora ndame maundu mari aragerera nĩ gwatwĩrire by the way nĩ ukamwĩta haha nĩngũmwĩta gwĩciria gũthiĩ kũrĩa athire kũndũ kũu nĩ kwamũteithirie mũno tondũ nĩ ohĩgĩte I mean nĩ agĩte na ũgĩ wa maũndũ maingĩ rĩu mũno ũgĩ igũrũ mũno ũmwĩte nĩgetha nĩngũmwĩta haha nĩgetha arĩrie ma Boy Child yes rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Loise rĩ nĩgũkũrĩtie ha bara cia gũkũ tũkoragwo wanekora hihi taborenge rĩu rĩ Loise rĩ he kamwana getagwo Maina my love your love na ndoni birthday mũkũngũagĩra hamwe asa birthday yakwa yokaga mbere and then tũgaikara wiki tũgakũngũĩra my love ya Kamaina gakũrĩa mwena wa Nyĩrĩ tetu gathire ku kare okuo no rĩrĩa macokire thukuru rĩrĩ matarathiaga nginya mid terms mũno ona nĩ ũririkanaga tũgĩka kĩgeranio gĩa kũhinga mwaka kũririkana gĩtiribũ kĩu tũtiahingaga mũno thukuru bibi nĩkĩo mwaka agĩte mũno but kare okuo ndatigĩrĩre rĩrĩa gwatuĩkaga kwĩ andũ mathiĩ gũkahonjera thukuru magĩkanio makĩrwo kahĩ kau kambe gathome nĩgetha narĩ gakenenehe rũciũ nĩ goka event ĩni no nginya karauta mũthuri no nginya gagatwarĩria kĩũria kĩngĩ bara cia industry nĩ ũkoranĩte nacio so far ingiuga no otore gukwirite akukosangi ma haters gutiga andu akwigurukia like nie hena mundu uthondekete account Facebook akaita ni na akandika ginya agekira ginya mbica ciakwa na akaita Loise Mwangi so mundu ucio akonagia andu akimeraga tendi na ni wega kugira haha ni getha andu mamenye eraga tondu ni ndutaga wira Brookside urutaga wira Brookside riu ye actageta riu manager wa Loise actually hena mutumia wahurire mwakiriraga muno akonirwo 10,000 10,000 yes ati riu ni deposit nigetha ngucainire ki tugucemania ku atoma mbia icio handu ha gucemania ukaruga no kugathiragira hau I mean ngaigua ona no wega njugire haha tondu ona kwi mundu witaga muhia wa maingi ngai eraga andu arutaga wira inoro ati na kwina promotion andu mararia mbeca o wiki ndiagaga kwandikirwo ni andu atatu ahurire agitua nie no rugaga bahati njega neti ni ndirutaga inoro riu niho ndiheragiria tondu ndiramakite nginya hindi ingi ngauga ndithi handu manjuge anjetagwo hu akoni atunyanire ku ngai bara no icio na enge bado mundu akahingura erageire tumokage slipova gwakwa ya airetu tianake airetu kari maundu ta maya ndege ni araririria kidogo ai hapana I'm like atia like urenda guthukiria ri 20 nego itakubenefit na nini taru ni nyonaga guko online na social media
ngona mama muhia no wandike murata gwo kana mundu mwakorwo no rata nake ukamwaneka kana ukamwarĩrĩra uru social media nigetha umuhake giko kana nigetha umurumithie social media and then ni arumwo we wagunĩka nake. There is nothing you're gaining. Kĩrĩa twĩtaga kĩũnũ nĩ kĩũnũhu kĩrĩa kĩndwo nĩ waithoka wa Jane kĩũnũhu kĩu kĩanyue nĩ kĩo mwanya nyaka wakwa nĩ twari ũhoro wa bara cia industry. Yes. Rĩu ndina kĩũria kĩngĩ tondũ ũkĩrĩ o mũkũrinũ kũrinũ rĩ nĩ mũndũ ĩtaga andũ rĩu ta ithuĩ andũ inyo mũrĩ andũ ithuĩ tũrĩ akũrinũ akũrinũ mandĩtaga andũ ithuĩ tũrĩ andũ ciana cia Ngai ithuĩ tũrĩ andũ no harĩa tuoete kĩremba mũtwe but sisi wote ni watu ithuĩ tũrĩ andũ no ũrĩa ni religion tu no tũrĩa we ũthomaga kanitha kwa niĩ thomaga tu ciana cia Ngai. Okay, wala ici na kanitha thomaga online. Okay, wewe wa online de mo Cristiano de mo Corino ithuĩ tũrĩ Cristiano no arĩa nĩ de mo Corino maybe ũthomaga kũngĩ maybe ũratwĩra thoma KG but sisi wote tũrĩ andũ tu ciana cia Ngai ũguo nĩ mũndũ ĩtaga andũ matari akũrinũ ona heri kũ date nginya kũhikio kana kũhikania. Wow. Yeah, you can. These gũtirĩ na restriction icio cia tene ati mũkũrinũ no nginya angĩahikirio nĩ mũkũrinũ aroterwo kwanza kũroterwo acoke ahikio nĩ mũkũrinũ kana no konde kũroterwo no nginya ahikio nĩ mũkũrinũ mwenzake. So saa hizo mambo ni kama tunaenda tukizondoa zikitupililiwa cause at the end of the day hena wendo there is this thing called love and it has no boundary. By the way ndukona mihaka dukoragwo na mihaka. I mean ndathi na ku da fall in love na mundu tari mũkũrinũ tuna vibe na cai nĩ megwĩtĩkĩra tugathiĩ tukahoerwo tugeka hiki tunasonga nayo. For instance nĩ ũrandĩti thaa ici na ũrandĩti mũkũrinũ kana mundu tari mũkũrinũ. Okay, ngwĩciria andũ nĩ moĩ mũthuri wakwa tiga Kamaina rĩu ũcio nĩ mũthuri rĩu wa nenda-inĩ wa keheri-inĩ nĩ egũka njĩka hiũ ithaa ritũ so nĩ mũthee no ngĩndĩte mũthee ũcio kĩ mũthee ithaa ritũ aruta nguo icio ti mũthee no tũtindĩkaga na njĩ nĩ ndonete tũmĩhuhu. Actually ginya comment tungikaga content na J comment mucere kiro ngiakerutĩra makara nĩngare kĩrĩa nyama kiro 4 nani nĩngarehe nĩngoya video mũthenya ũcio aya ndĩrutĩra thank ũguo ti ũndũ wĩho aca ti ũndũ wĩho ni tu content no ũgĩkorwo ho no ũgĩkorwo tũkĩria andũ Ngai agĩtĩkĩra. Yes. Wow. Really? Yes. Ndakena. Nĩ ku grace my show. Yes. It has been good show, a good show. Bũrũri ũraigua ũrathiĩ atĩa nĩ ndakũria andũ tondũ kĩrĩ Gen Z. How do you feel the country is ũratwarithio? Bũrũri ũyũ rĩ. No kũrĩ nyonaga aini nĩ methema maũndũ ma siasa. Nĩ ndimoĩ. By the way nĩ maũndũ ma siasa ndimoĩ. But nona maũndũ marahusiana na bũrũri ina affecting sisi wote. Kila mtu. Yeah. Rĩu ni maũndũ macio ndiko tuhĩgĩrĩire mũno tu no rĩu rĩ tunasonga nao tunajituma ona gũkĩhana ũguo gũkĩhana tuthi na mbere gwĩtũma wendere gwĩtũma na wĩige Ngai mbere maũndũ maku ona bũrũri ũhana ũguo hana ũrĩ ũkoraga maũndũ maku marathiĩ mera-inĩ bora wĩtũme na wĩige Ngai mbere. Wow ciugo njega kuma kwĩ Loise Mwangi. Rĩu rĩ mũthenya wa rũciũ I understand na nĩndigani gũkwĩra mwĩrori tũkĩambĩrĩria wĩna event harĩa mũkawa-inĩ wa Blue Springs Hotel nĩ njũgũkũ mĩtambo-inĩ kwĩna andũ manathikĩrĩria nyĩmbo ciaku ikamarathima no nĩ marenda gũgoka na kwĩna mũndũ ona waiguĩra haha wĩna nĩ ũkaronchi nyĩmbo ciaku rũciũ na ndoĩ ũrĩa angĩhota gũka rũciũ agũ support. Now ndĩrenda ngũhe ndagĩka 2 ũtire andũ event ũmahe namba ciaku ũrĩa mangĩgũkinyĩra tũitũrĩkĩtie. Mũreri wa mũhĩa wa Maingĩ Media otogo ngugĩte njĩtagwo Loise Mwangi na mũthenya wa rũciũ twĩna igongona inene mũno harĩa Blue Springs Hotel opposite Garden City Mall alongside Thika Road. Nĩho tũgakorwo na igongona hau Blue Springs rĩa kũlaunch rwĩmbo rwa amũkĩra ũgoci. Rwĩmbo rũu na rwĩ YouTube no ũthiĩ ũruone wakinya YouTube ya Loise Mwangi. Do subscribe, no comment
na ushare hau tukambia thaa 8 nginya thaa 2 cia utuku nginya thaa 1 sorry nginya thaa 1 no kugishika nwe ona no tuthinya twenda diche so na muyamo ngine agakorwo kuo mena Douglas director Douglas na reange na director ni ndecia kumure muno atuhe karugano gake one of these fine days wow ni afatie tumumenye niguo so mugoka munyitirire na we maybe we kunene na ndungihota guka na maybe we na kuna do direction no wende guka for any support or directions na bako ni 0706 366 133 Retwa 0706 sokretu 366 133 Detore kuma Loise Mwangi wow icio nicio details cia gukorwo ukinyitira mundu gwitwo Loise Mwangi nijue wewe how especially andu itu aria menja nijue muigua rwimbo ruinagwo utugi natha rugero inagwo ni undu wa thina mweterere nyimbo icio mucirore haria mutambo-ini wa YouTube muthenya wa rucio Loise niagakorwo akironchi nyimbo icio na ingi haria mukao-ini wa Blue Springs Hotel namba yake ni iyo na tutekere kunyitira kairitu gakatono kairitu kanini makara yukiriria ni hindi karata ni 18 18 no ni karaki yongerere ngiri nitugetekera support Loise Mwangi thank you nina ningitagwo muhia wa maingi itekera tucemanie in the next show tutekeria gutigana kambuni ya Emmaus Properties Limited karibuni matu geitheka muno murori gunyitio gene muthenya wa umuthi otogora kina turoka imwe kwa imwe kuma guku mwena wa matu ikoragwo Machakos County na thaici haturugamite haretwo Townsview Estate ino ni property imwe ya kambuni twendete muno ya ugithia itagwo Emmaus Properties Limited project ino bro tishio itinagitio muigana wa 50 by 100 na 50 by 100 dio urenderio ciringi ngiri 430 na to project ino twinayo twinegiretwo Sunview Estate na wewe irenderio ciringi ngiri 299 hena mundu uria ingienda kugura ndiri na mbeca ciothe kwina very flexible payment plan iro yako ukiigira ciringi ngiri 35 nginya ngiri 50 ugacoka mugathie mutirithanetie kahora nginya ririo kurikia kuriha nigetha after thiko 90 kana thiko 45 ukorwo kirutirwo title deed yaku haha ndugamite turugamite na mama ya Mouse ne ukorwo ituhe namba cia thimu iria mungi mukinyira nacio na nowe murugamiriri munene wa kambuni ya Emmaus Properties Limited no wega ngumithia ati kundu guku ni kundu kwina bengi ni kundu kwina police station ni kundu kwina nginya thibitari wa Matu level 4 hospital uri ha Rugongo na haturugamite ri ni ndagika 5 tu kuma haria barabara ya Garissa guthie Nairobi igerete na weria ya Sunview barabara-ini ya Kivandini Masinga bypass iyo ni bypass ile ikwehutitie barabara ya Garissa Thika Road guthie nginya mwena wa Masinga ungienda gukorwo ukigia information o yothe igie project icio ukwanira na mama ya Mouse ye mwenyewe nduri hura thimu office urania nake ye mwenyewe na ni agutugeithia na tuhe namba cia thimu muriega thegio namba citu cia thimu ni 0722 65 36 75 wahura thimu iyo ni nie ngukwera twaranirie tutirithanie nigetha ugie na kamugunda. God bless you. Wow. God bless you as you invest na guko kwa Emmaus ni twendete andu mutucerere muke muigithie na